Wambui. Two are okay, plus madam. Yes. Madam. Sorry. One more. Omwe nĩ tũĩ mũtumia nĩ aritha na mũtumia nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũruta mawĩra maingĩ at the same time. No ahote kũrora ciana, no ahote kũrora mũthuri, ng'ombe mũciĩ, everything. Na acoke athiĩ ũtungata wa bũrũri, arore itũra rĩake, arore harĩa oimĩte na maũndũ mothe magĩrĩre. Gũtirĩ ũtongoria nyonete mwega thĩinĩ wa bũrũri kana ona wa itũra kana wa kaunti ta mũtumia. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia wa mbere nĩ aritha. Koguo nĩ kuga atĩ niĩ ũigĩrĩrĩku kĩa mũno ngũkorwo ndĩ naguo nĩ kũrora ũhoro wa atumia, ũhoro wa kwambĩrĩria biacara, ũhoro wa kũruta biacara, ũhoro wa gũkũria biacara ciao na nĩgetha mahote gwĩteithia o ene na mahote gũteithia family ciao. Na nĩ tũkenete mũno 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 nĩ gũcagũrĩrwo mũtumia deputy kaĩ mũtarĩ ngemi. Tũkauga rĩu tũrĩ ũtongoria-inĩ. Koguo Naomi umenyerere muno tondu rira gwaku ugithie wambe wiciria uhoro wa atumia Kenya-ini na mawira maria twinamo. Ona we Naomi no twagũtũma kuo ũrĩa tũthurĩra atumia angĩ maingĩre kuo maingĩre kuo thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ twendete ũtongoria.